am ready for the day. You are ready for the day. Karibu sana. Yes, Asante. Karibu. Before we start the day, I have an issue. Yes. Yes, thank you very much. Netuthiete wega. Tupuliza haso nigetha nguhe indo cia ngora rucini. Ambao heci iria cia gukora. Ni ngiuka ri. Haha rucini ri. Haha muthaiga. Njukete wega biona kana ita wanu. Ni ndathitũkĩra ngari Lexus. Nyambatĩrĩire igũrũ. Pole. Ma yagera mwena wa ngari wa ikanga. Yakinyaga kana ita wanu. Twauma turakarĩte muno. What's wrong with you? What's wrong with you? Kwa hiyo ngari nĩ yo ri. Mutumia wakora no aranegena kũngira. Meroreire billboard. Dereva mugima eroreire billboard mũndũ na Lexus. Okwenda gerororea. Mena boda. Ona ndirarega nĩ arore billboard. Agĩthomia gũre mĩgũnda. Arorete billboard yaku. Nina baro ya thimũ. Ko. Ona maitania na mutumia. Ni ndo wake atatiria mbere. Hata jana tulipita hapa. Alikuwa tu anazuba. Anina gũtua nĩ ngũĩ. Ndikerwo njoke nake. Oingira ngari wa thonga. Ndio ingira ngari ndamatiga uma kebisa na mutumia wake. Na jamu ira hau muthaiga. Ndirekirwo nĩ kĩndũ actually wakira muthaiga gutakĩrĩ jamu. Wakira muthaiga hatirĩ jamu. Andũ meroreire hau. Thĩna nĩ kĩ kũrathiĩ? Nĩ billboard hau na hena billboard ĩngĩ ĩrendia njohi. Ĩna nganda video angau. Na ndiĩ ndona ĩkĩarĩrĩrio nginya mtandao-inĩ. Na nĩguo ĩ nene. Hana ngau nginya coretwo ngando irio cia gwĩta mũndũ. Ndiĩ ndaigua ĩkĩarĩrĩrio. No ene ĩmwe ĩna mũhiki. Wena nguo ndaihu haha ĩna karima. O karima tuba. Gweciria kau nĩ kwa andũ marageni. La kangara. Imagine mũndũ aramehĩtũka no bado aikarĩte o akĩrorera billboard. Atera nguo ndaihu. Tera chekerete mũthĩ. Ena nguo ndaihu. No nguo ĩyo rĩ ĩna karima handũ ha mwena. Aigĩte guoko we karima. Ha njohero-inĩ. Wakora thuri. Mũndũ ena Lexus. No at least mũndũ ena academy no expect. Lexus. Oi kai wako. New model na new facelift. Eroreirio ũũ. Rĩu wathingira mũtandao-inĩ. No cio irario. Billboard ĩyo. Kabange nyitĩte thimũ. Kabange nyitĩte thimũ njatũku. Ore wara ya thimũ njatũku tijerũ. Kabange hũrĩtwo mbica arorete mbere yo biũ handũ ha mwena. Thimũ njatũku ĩzo. Kabange nyitĩte thimũ njatũku. Ore maramenya ndibati kũnyita thimũ njerũ. Nĩ moĩ nĩ thimũ mũrendia. Nĩ thimũ mũratura. Nĩ moĩ ũguo. Nĩ kwa mobile spares kwa ndama. Rĩu marenda rĩrĩ anyite thimũ njatũku. Atona kaba ĩrĩa ya Eriko Modi. Ciana itakĩrĩ thimũ. Ciana nĩcio tũkĩnyitĩra thimũ. Eriko Modi nĩ anyitĩte. Ati Eriko Modi ena gĩspare gĩa thimũ ĩngĩhana ũguo. Tondũ namba no icio reke mahũrĩtio. Mahũrĩ cia Eriko. Eno marenda atĩa. Ati kaba ona akĩhũra arorete ũũ. Kwa ti thimũ. Ona kaba basi rĩ. Handũ ha gwĩkĩra yothe buru rĩu aya nĩ arĩa ahiku atumia. Nĩ ekĩrwo thiũ tu. Rĩtwa ndama rĩandĩkwo rĩrĩ inene mekĩre ũthiũ. Magekĩra mwĩrĩ wake. O mũirĩtu nĩ bundi wa thimũ. Magĩkĩrĩte nginya bundi wa thimũ. Na warĩa single na kauga mbica ĩyo nĩ ĩraihio ĩkĩrwo magũrũ matironeka ũrengeirwo harĩa. Nĩ twĩkĩrwo mbica ĩ huru. Arũme. Kona utakorera Mobukusu hau. Orauga Mobukusu nĩ aratrend nginya acio nĩ marapost. Alo. Oraingira waruhia groups. Na akisi ni Cosmos Choice. Marenda atia. Othe marage post group-inĩ ciao. Marenda atia. Wekĩrwo mbica ĩ furu. Ati huyu ni wa mlima anasimama chama gani?
Anauza simu. Huyu ni fundi wa simu huyu. Acha nichukue hapa nisikie. Tukienda huko ndio tutapata. Mira ni kwenda wathi yakwa ndamona ko ndi ruiru. Ara tumia mahurire muno. Ara metago business women. Makorogo me busy atere me kuria Prime Bank. Yes, the business women. Marenda daumirari. Maraiga we ni ithu tugutuite we. Na niguo credit to my listeners. Yes. And my fans. Yes. Thank you so much. No matirenda kundigithiria hau. Marauga mbeca iria urihitwo gwikirwo hau ri. Ndungiumagira thaa 8 ugathie kuyururia. Athe ndumiragira thimu. Kamatwarira igaturwo gacokia. No ndima unge mukono. Kamatwarira. No magika wega he kambuni ingi ithatu cinjitite. Haya, EG ni Shell. Direct Line. Hege an international brand ya bra. Maguta na matiramakia ma Shell. Maguta no ibego gwikira. Insurance ndiramakia. Tondu kurugama mbere ya ngari. Kana bobo. Na iro ngini bobo kunyita wonererie. Winamirire hanini yu. Alafu yandikwo Shell, we are selling fuel. Iyo ruwe sawa. Bra ni ndira igotiri. Bra tondu ndungimona ndimikirite ri. Sindiria. No nginya uhurwo mbica nayo. Ngitiga mbeca ri. Ora rakinya ndira. Na ndungikira bra wikire igoti. Padded. Without tishuma. Ndugatige mbia no ni tukumera ikirwo riri we ora utige mbeca na riwa riri ndigekirwo highway igoro matura nona tauni gatagate kuria uko jamu biu unataka niuzie akina mama bra padded. Yes. Ya tu vitu tunapita hivi. Tubu. Tape. Yes. Leo dake mera nigumeta. Daria na designer. Leta chai. Aboti gedo dana igira chai ne. Ne wetemira. Milioni kwa batana igoro agikorwo mweri ngai agikorwo na nguo ciothe ni murare thina ni ndirakinywo ni ngari ingiri no ginya twendie bra we kira bura no imagine we muthaiga we na bra no bra igukorwo wi wika nduri kindu kingi tigara umubuto reke hiye kuria bica kurengerwo ha kiria kiunoni tere ndiranyitite mahua good no na ithwe oko igwa NTSA yaingirira na traffic police andu marenyitagwo we unaga mato nja wangalia ju no ginya twikire bra right njega koguo ni tugubanga ni ndamucokeria wese kira mamoji tanegetha ngia twethe solution kundu ngiigwo kana ona ko ni bareno ya nguru ni ko ibise muno itura jamu 24/7 kana ka Gudo Road. I tell you iko hii ni Januari haitaki uzembe chai na tukiingira mwekwe mwe thiini wa cai ni itharia cai na Tea Master ukireherwo ni billboard ya brand ni nditireka muthi ndienda munjire no raturehera agatobe totwarithia no erathie ino erehete urugari ni itharia cai na Tea Master ukireherwo ni ngaruruke njikare ho billboard na njikire mask ithita thimuguo emabe ari thimuguo tuguthie muthenya no na hena karima gaka kaguo tuguthi guthinga oneko thina ona na guku kungi mugutwe flat ta thimu kana thimu igiriro haha iguru ona rojigire utakigathiriria rojigi ya Kempiski kana rumu ya Glee ukomete orere iguru wathiririo rugamite ona mibira kigathagiririo nginya TV-ini ukauga ni mechiri rugigathiririo wikirite koguo mutige kunjira ndi munyitire thimu inyu nyonai mukangeithia leta chai alafu uria bicu ehuritwo ri ni urabuata mundu
no na bicira cikira go nyumba uhuritwo rorete mundu wathi uguo kora no arakurora ne itharia caina Tea Master okireherwo ni Tea Master. Yes. No ararehe cai ni Tea Master himself with the Sarakasis. Yes. Leta chai tukaingilia mwako mwilini wa chai kwa mkutansari ya Trump was inaugurated yesterday. Right. Yes. Na nĩararirie maundu maingi muno. Right. ODM wanaomba kisirisiri kimoyo moyo. Government spokesman kusema wacheni kuchoma. Leta chai. We are ready for the masomo kwa wote highways make. Upande wa Masira. Ama imekataa kumake. Tukiingia moja kwa moja ndani ya chai. Trump jana was inaugurated. Yes. Inauguration yake rarira. Congratulations in order. Very good. Na araria maundu maingi muno. Arare na a lot of things to say. Yes. No maria matokonie. Tweta bururi. Gender is only male or female? 100%. Yes. Orocio wa gutuka transgender, LGBTQ, STK, icio ciothe nĩ areganire nacio. Tondũ andũ nĩ maretuaga mũno. Ũgakora ndokĩra rũcinĩ ngauga niĩ ndĩ mũirĩtu, na ngambia gũthiĩ ladies. Very good. Waranina. Ĩratũhutio hanini. Yes. Tondũ nĩ tuorĩtio. Tũkiuga ithuĩ tũtirĩ na mũrũgamo wĩna kũrĩa ũrĩ. Yes. Ona ũhoro ndũrĩ hau. Harĩa aratũhutirie biũ tũrarĩra twĩ ta Kenya. Araugire, I have revoked electric vehicle mandate. And everyone to buy the car of his choice. Na meja maguta. Tucoke turore naku. Kaya gaito kaduru gakuite mbuci. Kaya ru. Tucoka turore naku. Kaya muturi wa matunda. Nĩ kare tirita-inĩ ĩrĩa yarĩ ya mbere na Biden. Okay, yako rimwe. Hato tuka tulicanja tugikoma. Oi gai. Aingira araugire we have revoked all the electric vehicles. Na maundu macio manyu ma ngoma ma climate change. Yes, whoever put it. Panga nguo hapo. Make it a wardrobe. Yeah, we are not going to produce anymore. Tukirage nguo. Matucoka turore na kumba. Heo maina wari muru. Gakari kahu. Tondu nĩ mwĩkĩri kauda suit. Kauda suit cia yellow haha. Cia brown gatagati. Atakĩkĩiganĩra ona ki. Kauda suit cia black mwena ũyũ ũngĩ. Kuna tucoka turore na kuta bururi. Tugithie moving on to other stories. Yes. ODM MPs. Yes. Nĩ mararĩrĩra Ngai. Chini ya maji. Marahoya me chini ya maji. Marada. Raila ndakahĩtũke. Nĩ maronekana gũkũ Heaven's Gate. Agĩkarura. Agĩvincecia na gũkũ Thika Road. Baba ndakuhoya. Baba nakuomba. Baba asingie. Baba kumbuka, baba akiingia sisi tunaenda wapi? Sisi tunakulanga baba. Baba usikubare la hela ingia apate hiyo kitu. Tondu andu aingi maturite mari arungu rwake ona matika campaign. Metagirira baba agome makarira ho. And moving on to other very serious issues. Very serious. Government spokesman wa thirikari kuga wacheni kuchoma. Wacheni kuchoma inchi. Haya. Haya. Ati niturathukiria especially Gen Z. Ni marathukiria bururi uritwa nja ya bururi. Okuria ng'enda-ini. Riu ni arenda mwatu akwandika ri. Twanyege atia. Mukathondeka ritwa. Nĩ mathukitie ritwa muno taru hindi ĩrĩa King ararĩoke na tharandi marathukia ritwa maraingĩra kũu gwa Trump inauguration marathukia
President yathi go congratulate mocio maraikira maramwira uga niwe tithwe ni watukuania ithwe manyamu-ine maku na ndoretwo kwapiswo ate wagira gwitwo niki Tukabe spokesman arauga atiri please thondeka iritwa moikira nenda-inĩ ri tigai guthukia bururi kana matume billboard yakwa ya betige gutuma macinĩrwo rĩtwa Trump ameona uga ni eguka ameona acoki electric cars. And moving on to very serious story. Now very serious. Masomo kwa wote highways make. Haya. Yes. What happened? MP wa Masira. Magisomo. Anatuandalia sinema. Alituandalia sinema. Kidogo kumbuka kuna MP anaitwa Edindi Nyoro. Amekuwa na masomo kwa wote upande wa kwake Murang'a. Na ikafanya vizuri sana. Na ikafanya vizuri pale watoto wanalipa tu shilingi 1,000. Alafu wanakunywa uji, wanakula, wanaenda nyumbani na hawalipi visi ingine. Jamaa ukipenda zaidi. Bwanake Nyarkankang. Alikaa chini kalamu na karatasi akafanya hesabu ya kutoa, kuongeza, kugawa. Akaona hii masomo kwa yote inakula. Akawaita vimoda wake na kumwambia cheki. Lazima tukope hii. Lazima ifanye kasi Masira. Ilikuwa ni mwaka jana jamaa kaenda na kuambia mashule zote za Masira. Uji kila wakati kwa shule. Fees ni 1,000. Lakini kidogo. Kiri mramba. Majangili tu sio wamefanya nini? Mavimoda wake walishindwa kupanga kazi. Ikakuwa pale yeye ameachana na kazi yenye aliambia wananchi atafanya na akaenda kupiga kimoda ukipenda rigeji. Wa Monyoro. Wa Monyoro. Cheki maneno. Zile makrobosta alikuwa tumia kwa mashule zote akazipeleka kwa rigeji. Kacha kutu. Kidogo walimu wakasema watoto wote warudi nyumbani. Hakuna uji. Hakuna uji na fisa ilipangwi. Sasa wazazi wako na kibarua, wako na arias za kuanzia mwaka jana. Uji ya bwanake. Uji wanayonanga ikipitishwa na mama uji. Uji tulioandaliwa na bwanake. Nyarkankang. Ikasambaratika. Cheki maneno.